na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Mumenyage ũtungata ũrĩ na mwene, ũrĩa ũmenyaga ũtithĩtie, nowe ũmenyaga wĩĩte rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai. Mũndũ ũtarĩ na mũteithia ndahiũhaga gũkũrana, roho egũcaya nĩ atheru arĩa we onagia njĩra, matigaikare ta metoro ũrĩa ũkometwo nĩ ĩno. Nĩ tũkiuge haleluya, tondũ atheru othe nĩ tũmenyete kũrĩa tumĩte na tũrorete, Ngai nĩwe ũtũire muoyo. Ndungata ici mũmenyage ũtungata ũrĩ na mwene, ũrĩa ũmenyaga ũtithĩtie, nowe ũmenyaga wĩhandĩte. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ nĩ Ngai na egũtũre Ngai, na rĩo rĩtwa rĩake rĩrotũra rĩgocagwo. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ ihinda rĩu rĩahĩtũka rĩa gũthaitha Ngai, rĩa gũthathaiya Ngai, rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai kĩa mahoya. Na Ngai witũ nĩwe ũtũhotithĩtie kuma rĩrĩa tũtonyire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, akoretwo e mwega na akoretwo e wa mwena witũ. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩu nĩ riuma rĩega rĩa gũthaitha Ngai, rĩa kwarĩria Ngai, na rĩa kwĩitũrũra mbere ya Ngai, na rĩa kũmenyithia Ngai witũ maũndũ mothe, na makĩria rĩa kũmũcokeria ngatho, tondũ tiga arĩ we ũrarĩ mwena witũ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩa? Atĩ thũ citũ nĩ ingĩratũmeririe tũrĩ kĩ? Tũrĩ o muoyo. Mwathani arogocwo. Na kiugo kĩu nĩkĩo tũkũrĩkĩrĩria nakĩo, na nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Gĩthĩinĩ wa Thaburi 124 kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ tiga arĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ, Isiraeli ta nĩ makiuge ũguo. Tiga arĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ rĩrĩa andũ maratũkĩrĩire. Bwana asifiwe. Nĩ mangĩratũmeririe tũrĩ o muoyo, hĩndĩ ĩrĩa marakara mao maratwakanĩire ta mwaki. Nĩ kũhubwo tũngĩrahubirwo nĩ maria, mĩoyo itũ ĩngĩragararirwo nĩ mũiyũro. 5. Maria macio megũgũmi nĩ mangĩragararire igũrũ rĩa mĩoyo itũ. Jehova we arogathwo nĩ ũndũ ndanatũrekereria tũtuĩke a gũtamburwo nĩ magego mao. Bwana asifiwe.
na nikio tukugiaga na ihinda kana twakwa twina ihinda ria kwira Ngai witu ni wega tondu ndanaturekereria tunyarirwo, ndanaturekereria twike atia, ndanatutiganiria, ndanaturekereria tutamburwo ni magego mao. Nikio yuma ihinda ria kwambararia Ngai, ria gutugiria Ngai, tukimwira ni thengio Ngai tondu ndunaturekereria tutamburwo ni magego mao. Mwathani arogocwo. Muoyo witu uri kuhonoka ta nyoni ihonokete mutego-ini wa aria maitegaga. Mioyo itu Ngai aramihonokia, ona haria arategetwo, ona kuria arategeirwo Ngai witu aramihonokia. Na nikio twambararia ritwa ria Ngai witu. Mutego watuika ithui turahonoka. Guteithio gwitu kumaga hari ritwa ria Jehova uria wombire iguru na thi. Bwana asifiwe. Ati tigari Jehova urari ki? Urari wa mwena witu. Riria andu marekete atia? Maratukirire. Riria thu ireharirie gututega, riria thu ireharirie gutugwatia, ati Ngai aratuma mitego ituike na ithuĩ turahonoka. Mwathani arogocwo. Mitego atuika tureka atia? Turahonoka, turethiira. Ngai araturekereria tondu uteithio witu kana guteithio gwitu kumaga hari ritwa ria Jehova uria wombire iguru na thi. Ngai amurathime na mwike wega na turirikane ni tondu ni Ngai, na tuguthi na mbere gucokeria Ngai witu ngatho tukimwiraga ni mwega na tukiuga Ngai witu ni ekite wega ni tondu ndanaturekereria. Kiugo kiria kinene ati Ngai ndunaturekereria tutamburwo ni magego mao. Mwathani arogocwo. Na uguo noguo Ngai witu ateguturekereria tutamburwo ni magego mao maria mehariirie gututambura. Uguo noguo Ngai ategwika atia? Ateguturekereria, ndegututiganiria na ndeguturekereria tutamburwo ni maundu maria mothe mari mbere itu kana maria maigitwo mbere itu ni thu. Ngai witu ndeguturekereria na ndegukureke tutamburwo ni thu ni tondu Ngai witu niwe we mwena witu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hindi ino ni ithiriro ria maundu mothe, mundu kwenda kugaya muoyo ni augaye, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thĩ. Ĩni ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage mathani matarĩ na guoya, ahĩ ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Ĩni anabii maigũrũ metereire haira, arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani. Ĩni ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ĩni ngũria nĩ gũgaciarwo, ĩni maihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Atĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuria, na mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ĩni ngũria nĩ gũgaciarwo, maihũrage mathani matarĩ na guoya, ahĩ ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Ĩni acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, na nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Ĩni mahai mambatĩte magoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ĩni ngũria nĩ gũgaciarwo, ĩni maihũrage mathani matarĩ na guoya, ahĩ ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Atĩ hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũga, ũi tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ĩciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ. Atĩ ngũria nĩ gũgaciarwo,
gaciarwo ni maibũrage mathani matarĩ na guoya atĩ ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ ni acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru ni mahoi mambatĩte makoma iria thiku ni magocaga ithe witũ makoiga ni ngoria nĩ gũgaciarwo ni maibũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ atĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe atĩ ngũria nĩ gũgaciarwo ni maibũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ ni acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru ni mahoi mambatĩte makoro iria thiku magocaga ithe witũ makoiga atĩ ngũria nĩ gũgaciarwo airahokeku ni maibũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ niĩ ndĩna nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ kĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ ngũria nĩ gũgaciarwo airahokeku maibũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ acio nĩo matuirwo ni ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mambatĩte makoro iria thiku magocaga ithe witũ makoiga atĩ ngũria nĩ gũgaciarwo ni maibũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ngũria nĩ gũgaciarwo airahokeku maibũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ ni ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ngũria nĩ gũgaciarwo ni maibũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ ngũria nĩ gũgaciarwo maibũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ anabii metereire harĩa makomĩrĩria kumbũra mathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ni ngũria nĩ gũgaciarwo airahokeku ni maibũrage mathani matarĩ na guoya
ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuria ĩni mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ĩni ngũria nĩ gũgaciarwo ĩni moimbũrage mathani matarĩ naguo ĩni ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ũtugi na wega waku nĩ ũtũiganĩte Ngai. Kiugo gĩaku nĩ kĩega na nĩ gĩtheru Ngai kĩgongona kĩama. Amen. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe, Amen. ndahoya kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thank you, Jesus. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Amen. ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, Thank you, Jesus. Pastor Catherine Wambui na Pastor Gathu na Pastor Irungu. Amen. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ we nĩwe ũmarĩithĩtie na ũkamamenyerera, Thank you, Jesus. o ũndũ ũmwe na Pastor Monica. Amen. Na tondũ nĩ ũtungataga andũ aku Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmatungata, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmarĩithia, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmamenyerera, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathaini. Tweiga moko-inĩ maku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tweiga moko-inĩ maku nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ mũtheru Jehova, tũiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩama, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru na tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, tũiga gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, twanĩrĩra na mĩgambo itũ Mwathani, tũiga wĩ mũtheru Ngai, tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, tũiga wĩ mũrĩithi mwega, tũiga wĩ mũrĩithi mwega, tũiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai witũ, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata yothe ĩingĩrĩte na mũrango ũrĩa, ngĩtheria meciria ma andũ aku ona ngoro cia andũ aku arĩa tũrĩ nao mwena wa Theophilus TV, ona arĩa tũrĩ nao tũranyitanĩra mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ nao mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru Jehova, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, thayũ nĩ waku mũrĩithi mwega, gĩkeno nĩ gĩaku Ngai witũ, nĩ twakwambararia mũno, tũiga wĩ mũtheru, rwĩmbo rũrũ rũtikuma tũnua-inĩ twitũ, tũkuga wĩ mũtheru Ngai, tũkuga wĩ mwagĩrĩru Jehova, tũkuga wĩ mũtugi Ngai witũ. Ndatua ngamenyerero yothe ya nduma, ndatua ngamenyerero yothe ya ndaimono, ndatua ngamenyerero yothe ya mĩrimũ, ndeheria wara wothe wa ndaimono, ndaria gũthera igũrũ rĩa andũ aku na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, we mwene ũhoti mwene riri, tũiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twehitha guoko-inĩ gwaku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, twĩigĩrĩria maroho mothe ma ndaimono, twĩigĩrĩria maroho mothe ma Saitani
magokona mothe mararutwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ mohoi wa mĩhianano tuoka kinyume namo tuoka kinyume na ũthamaki wothe wa nduma na ũthamaki wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo Mwathani nĩ wagĩrĩire kwambarario Ngai witũ nĩ wagĩrĩire gũtũũgĩrio Mũrĩithi mwega nĩ wagĩrĩire kũnenehio Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twagũtũũgĩria mũno twoiga wĩ mũtheru Mwathani twoiga wĩ mũtheru Ngai twoiga wĩ mũtheru Jehova twoiga wĩ mũtheru Ngai wakwa Mwathani wakwa theria meciria ma athuri aya theria meciria ma atumia aya theria meciria ma anake aya airĩtu aya na ciana nyinyi theria meciria mao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe Mwathani mbara citũ ciothe nĩ ũrũĩte ũhotani nĩ waku Ngai nĩ tũkenete nĩ gũtũhotanĩra nĩ tũkenete nĩ gũtũririkana nĩ tũkenete nĩ gũtũnyita guoko nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwarana na ithuĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno tweiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ twaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe maratũ